Good, niende sawa kabisa. Tafarire no etagwo inoro rucine yagia thinacara itumitindikaga nginya thaa 3 tugathoma mohoro tukamuramura magatheti na tukarehe mugeni studio. Thini wa studio twina Irungu Nyakera RPS wa ukui na miaka odumwe na waki wa manyumba thirikari-ini ya President Uhuru Kenyatta. Oimete itura retagwo Kagema riria riri thini wa county ya Murang'a. Okete tucire maundu ma Murang'a na maundu ma bururi odumwe na uteti uri hana hidini riri yora nginya na ithurano cia 2022 tondu ne twakigwa ati twatigia thiko 365 kana mwaka mugima tukorwo tugithie githurano kinene kiria tugathura andu atandatu twajitie na MCA toke women rep toke senator toke mubunge toke governor toke gite kinene gia bururi gia president andu a Murang'a andu a Kenya aria mwigwa ruthio miroro ndeithiai na ciuriria ngoria muthiri Irungu Nyakera na baya SMS goko studio ne 22488 jetagwo Kamau Kang'ethe na titagwo kukumagwo. Bwana Irungu Nyakera ndukegeitheke na karibu sana. Asante sana. Ndake na ukiwa. Na ndake na muno goko de goko. Na niria mbere ya kuko-host. Mwana na asante. No jiduraga jigwa gwandu makiwa titagwo kukumagwo. Titagwo kukumagwo. Goko ne fio. Goko ne kwega. Yoka na niwangeniria muno ni guka maundu maitu magogo ya. Nyambe gucokeria ngatho icio na ngiona andu acio kwa magikwamukira na njira jaga muno wega biyo kugatangari yuthia gatanga na andu agatanga tugo muno na nikyo ana tweterire ya next twaririe twabange ngi nitugukwira riu atika Murang'a hana atia mwana tijuru ona ndirari kuya maandumire njoke ngurehere ngeithi ciao na ona muthi no nyende no makigeithike tuguko niguo thengi na maundu timoru andu no kwambiria gwiciria uria kiria maundu mahana na uria magire uko makihana niguo itagira atiriri hekiria nguritwo ngurie ni Wambui wa Githurai ekujirite wakinya oguo ngurie kiuria giki uria uhotaga gutetera arimi uria urutete wira wa macani uria urutete wira wa kahua uria uhotete gutetera arimi Irungu Nyakera na nduri muthure Wambui ni ekujirite ngurie kiuria kiu. Actually how onone ho twagire guko tukirora tondu kiuria ni aria thure marekate na aria thure magire guko magikate riria twambiririe horo uyu wa macani na kahua da korirwo ni arimi makinjira ni magite mugambo magite mundu ngimatetera na hau niho ni ndoereire horo ucio na haria ni undu wa networks iria ndakikoretwo nacio ona ngirio PS tukihota riu kwambiriria karugendo kau na tukihota gukinya haria twakinyire horo ucio wa macani ukiwe haria tukinyite wigite wega muno kahua nako gatithiete uru tondu twetereirio o bill guku bunge ona ri bunge ri no riu acio ni abunge magire guko makira arimi ni oikinyite niguo turamitindika no matiraria so nikio ithu tuhotete guko ni undu wa gukona wendi ucio wa kuona ati maundu magicenjia na maundu makiagirira gucire Wambui wa Githurai kwenda kuongera kiuria kingi atiriri yunge githurwo niguo ngegikate githurwo riu maundu maria mothe tukoretwo tukiuga uhoro wa urimi na uhoro wa gukorwo na ati miturire ya kuria macinani ni turakorwo tukigeria uria ingiagira makiria tondu devolution ni koretwo ya fata na he counties iria ciagire leadership iria teithĩtie ati devolution ituĩke ati ni raigwika nginya kuria micini so niguo turauga riu na ithui riria tukurugama na tuthurwo ta icio ri ni tugukorwo tukiensure ati andu othe ni mambiriria kuigua uritu ucio wa devolution thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Good, ni tugoka hari hihi gite kiria ugakorwo ugietha 2022 tondu ndioka mugambo njiguite no he mundu haha wa kwanyu Murang'a arenda kumenya hindi ria wari PS uria andu a Murang'a mateithikire no DPS ni ndari PS wa transport ni andu matimenyaga transport difference ya transport na infrastructure PS wa infrastructure niwe wikaga mabara PS1 transport wikaga reri weka port weka airport Mombasa weka Lamu so guti handu rahutania
na ruta kundu ta Murang'a ya no ona dio kuure maundu nie maria ndekaga ona mbere ndari na foundation yakwa no rio ndakoretwo ngiambiriria guthomithia ciana nie mwene thaici ndina kindu ciana 171 iria ci thiini wa foundation na ndirathomithia na ni Murang'a othe twakinya uhoro-ini wa ta mawira ma ayuthi ndagethithie muno kumateithia kwanja kuria Lamu hindi ndatwarite ndereba twendi cia kuma kuria Murang'a andu makarigwo kaito kari Kenyatta wale andu oria marehete hindi kuria SGR nakuo bado twatwarite yuthi imwana nyingi muno cia kuma kuria Murang'a so o njira-ini iyo o hamwe riu twakinyariria ndauma transport ndathire planning na kuo riu niku twagithithie nginya guthondeka ria twathondekire county development plan twathiurukire muno thiini wa Murang'a kumenya maundu maria andu mangienda makorwo makihanika so iyo ni industry aheadire ya Murang'a so maundu maria twakoragwo tugika thiini wa TPS niguo wauga Irungu Nyakera ni foundation etagwo Irungu Nyakera foundation Irungu Nyakera foundation na wauga thaici ni hotete kuoya makiria ma ciana 171 hihi umoyaga na mitaratara iriku muno ta mwaka muthiru ni twoire ciana nyingi twoire kindu ciana 100 na ciari through administration through makanitha ciana iria thinu ili tangihota gukoshi githomithia na muno ona tutioyaga ciana iria ateci ciana maxi 300-400 tuoyaga iria ciothe ihetukite ni tondu fata ni ati gutie mwana tungienda tweke ati ni ari mone guthoma ati tondu mamu wao ni single kana mamu kana ndae na aciari kana ari na ikaraga na shosho wao so acio ni tukoretwo tukigiria guteithia na ucio ni undu mwega reke tuke hari county development plan ino wauga ati ni wari muharini wa mbere gutongoria uhoro ucio wa Murang'a ni maundu mariku mwagundurire Murang'a irabatara Murang'a ni ho ona hindi no othe tukoretwo tukiari uhoro wa arimire Murang'a ni agrarian ni kungirigaca ta example na ni ohenaga ta mwaka muthiru 11.6 billion ciaumire kumacani-ini igioka Murang'a 2.7 billion cia kahua 2 billion cia iria 2 billion cia ngandamia 4.6 billion cia makondo 500 million cia matunda so maundu mau mothe ri magirigaca so every part of Murang'a ni different tondu wathi mwena wa ithanga wakora ku no gukuririo poultry kana gukuririo matunda kana so yothe ni different oka kungi ni macani oka kungi ni kahua oka kungi makondo gukandara so ni kwambiriria gwiciria uria as a county tungiambiriria uhoro wa value addition and twamekirire hau at every part igakorwo ati ni rahota gukorwo igikuria na kiria makoragwo makiria kiumaga kuo riu wakorwo ni tairia ntuonire of course governor ni athondekire nginya kiganda kiria agikira coolers thiini wa every ward ni kuria ni kingikwo niguo iria riu ona ringihe makiria wakorwo ni arimi othe maranegena bei ya irio ni cia ng'ombe ni iguru muno so ta county ni ati tureka niguo tukorwo tugiteithia arimi acio tondu ni ingi ni micio yothe na ng'ombe ni ati tungihota gukorwo tugiteithia niguo bei iyo ya irio cia ng'ombe ciuke so muno maundu maria twageragia guthondeka na kuona uria tukoragwo na njui 5 thiini wa Murang'a na ni kurora njui ici ri ni atia gungithondekwo ako ni damu na cikorwo cikihe andu Murang'a mai ma kurima tondu mai ma mothe mathiaga Mombatha ni atia tungimategera guku iguru niguo tukorwo tugikuria nigetha andu magia na kindu niguo magia na kindu nginya mucere mwena ucio wa Gaturi no kukurio kurimwo na thaici ni kurarimwo no ni nini muno tondu mai ti maiganu no mai ma njui ici ciothe ri no mahota gukorwo magitegwo na makahuthika ni arimi ni mwaka uriku ucio mwekire iyo county development plan kiria 2017 yes kuri ndu cenjetie na riu ni miaka 4 dionete gitumi ni kire kugiciriria
ndiwe kejo ni ndiwe tondu ni twamikirire ni twathondekire na merirĩria ma stakeholders ario the twacemanirie nao ni ati maundu mau mangĩekĩkire nona nginya ũngĩthiĩ mwena wa nakũrĩa Ithanga kiria factory ya processing ya matunda ni ekiritwo hau na ituraga ikiragwo tiria mbere ituraga ikiragwo o mĩaka 5 igekirwo ikongererwo no ndirieko koguo ni kuga andu aya ri magetha makinya ri makambiria kugetha ihenya makendi ihenya tondu makiria mweri umwe iguthuka kana turonire tukimuramura ngatheti na Njoroge wa Githĩnji horo cio wa Ithanga ni megubatara kindu ta kiu ugiciriria ri PS Irungu Nyakera ri ugiciria niki kiagite nigetha plan ino kinyanire kana maundu mau muonete makroma makinya mĩaka kire hinda iraya muno ugiciria niki kiagu ni gwiciria ni wendi wa kukinyaniria maundu mau the political will ni undu wa mbere na keri ni besha cia kurutithia cia kukinyaniria maundu ma mothe ri citingiuma county so no nginya tukorwo niguo maundu mau mothe mahote gukinyanira ri no nginya gukorwo nginya na stakeholders wakoneka investors wakoneka thirikari nene guko irakinyirwo through different channels ona uria ingirehe kiganda ta kiu wako citingiga na mbeca iria cie county wako ni ta investors na ndimaririkanagia Nairobi yakirwo ni Murang'a na andu acio Murang'a mari okuku Nairobi no maticokagia makinya na muci tondu gutie tutimakinyagira ona he mutumia investor umwe munene muno ndirari nake think about 4 weeks ago na ngimuria tondu wi mikawa mingi muno ri niki utari urako umwe Murang'a akinjira tondu mutikiri muranjira ri riria ugatuika gavana ri nukajira nukadehe ku na uhe assurance ati ni environment yo gukora iri njara yako gwika no ni kekegiragia tondu ni njaragagia na muao ni tondu riri woneka Murang'a ukite na ifati woneka Murang'a ukite na ka medical camp woneka ukite gutethia Murang'a wiragwo ni uraruga magiti wajagia kuhurwo ono tari rakinyo teithio hari gutwara niguo manjiraga niguo no murako na nire kejikare Nairobi na tuindo twakwa tondu ndagithie muciere no haro tondu Nairobi ndo ahurwo ri reke wikarie na cia ku na iyo ni twagiri gukorwo tugicenjia niguo twagirire gukorwo tuthondeka na ako ni investment forums ya kwira andu turabatara ukirwa tukunda tandaka-ine na niguo ri thaka niguo mai mothe ma Nairobi mo mako warora Abadia kuma kiambiriria karia rekarikira kuria kiru Abadia stretch yo utika mukaona kamwe ona hau ndaka-ine godo ona akone kurara ri toguo tukuga horo wa makondo Murang'a is the biggest kwa makondo uthondeka makondo in the country na plant area factory area riho ni ya thugwa gia Germany na ikanyamu kanini muno but warora uhoro ta marigu maihuire ku wathi kwira inyaga ugakora kwina system njega muno ya uria marigu mendagio makuma center iria cikoragwo ithondeketwo cia kuria arimi maritwaraga marigu watwara marigu ku ni magukuo matoro kuria Kutus Wednesday na Thursday kwina thoko ya marigu cikendio ciendio uguo mbeca cigaikio thimu-ini so you see hena structures na systems iraruta wira kunge ku fatani gukorwo ati twina wendi ucio wa kurutithia wa ukorwo ati maundu maya ni turenda mekike and then twako tuhana uguo ri twira investors kana andu aria wendi mwega uguo ri ni ukuna andu mambiriria guka kurutithania wira tarire thirikari cia county ni cietikiritio kunyitanira na investors toguo ndirona taru national government ri ni rauta kurehe kunyitanira na yetagwo PPP ikata kunyitanira na private investors gwe kama uru tagwa kabarabara icio gwirako no process hiyo ikoragwo ri ndaihu muno fata investor ngimwira ati oka ndokumuthenia
na opportunity ho ni aguka ni akuthira mbeca yake no amunyari ndagioka yeah so actually the PPP I told I was once a vice chair for it committee. It's been very unsuccessful so it's not tinya munigi ona tumitidanira nayo warora ari dina brehe warora ari Irungu Nyakera ari devolution ni tuteithĩtie kana andu tongeti amwe niteithĩtie kuri guteithĩtio makiria but again ikoretwo ku miaka kenda so there is still opportunity ya guthina mbere kinene hagio warora korone kirathi mundu arire ona gwikothie thomo ya miaka kenda ni riria urarutira andu milioni 50 wira ri he maundu matathiaga ihenya he counties wonaga every other month he kaundu meka wathi kuya Kitui ukona ni mathondeka fruit processing plant ukona ni mambiriria ngari ciao cia kugira arimi indo makabiria processing ya irio cia nguku wathi kuria Makueni na kwina maundu wathi Kakamega ukona mathondekete thibitari nene muno mare oxygen facilities so across the country no uge kuria devolution ikirite makiria cenjetie maundu nona wothe ukirora ri bado ni drone ni koretwo igiteithia ukirora guku kurario ruru turaria nawe muno ri kuria ndirona munyango mutararia kimona ni tuguka hau ri iri undu ikita miaka kenda na ni njogwitirirwo mabilioni ma mbeca hakwitiririo ni ndirona muno Mount Kenya devolution thini wa Mount Kenya ri ndirona urecenjetio makiria no uria ikite ni at least the structures ni first kidu kire important makiria ni foundation ya muthingi na riu ni kuruge ona wakorwo riu miaka yo 10 ntuge ni ya muthingi riu ni kuyuria na nikyo ni hofata munene kuyuria kuma hahari turathia nawa muthingi nurejirwo muthingi nurekirire muthingi ni mwikire riu guti mundu guka kuga ati ni ndirathondeka assembly ni ndirarehe iti cia assembly ni icio ciothe ni njika tani tu etarire ta nyumba nona tari nyumba mbere gwikirwo muthingi ri ekirwo muthingi murumure kuma wira fatara mafundi maramenya uria mareka ini tondu columns riu ciambirie kwambatio koguo mafundi maule ni mumena fata na foreman we uretara foreman nyumba riu yambate tondu foreman ona wina foreman mwega ri ata ina mafundi mega ri nyumba ndingiathika so nio na hau niho ona thina munene ukoragirwo ugakora foreman niwe fundi koguo wako we muthenya umwe ri wina mathaa 24 ona ndi mugi ati ari ni ndi na mathaa 24 no wina andu 10 ri mone mathaa 240 aikoni ura mareka marute wira wao so regardless ugi kana kiria wina kio kono nginya kona mafundi aria uretikia na aria marahota kuramenya na kuruta wira no ningi ukimenya kura mafundi mange no ma supplier no we mundu wa moko au ni hothina riu muthingi tuthondekete ri riu wagi gukorwo ati tayari ni uthondekete the institutional structures na wako na audit njega riu andu makamenya ako niwe fundi na niwe warehe thimiti ni ukweherio county ya Murang'a he andu ndionaga magicokia ati no kuo gutarutite president Kiambu ni rutite na Nyeri ni rutite president no Murang'a ri kaingi ni kuo funjo cianjagia hindi ya siasa itugo tariwe ndonire hindi kenoko ground hana ati Murang'a andu Murang'a haswa marauga ati ndaririkana ni kuo Kenneth Matifa mundu ndendete muno imete Murang'a ni mecokagia muno o uguo akuga no ivyo tutaitwa president marugirwo dukiru tugitaraga Nyeri Murang'a na Kiambu na hindi ya Matifa ithuothe riu twakiri thutha wa Matifa na kuma haure ni kwambiria kurora ona aria mehori ni rimwe ni tukiuga tutiragia president no bado na ivyo tutira present candidates
wega ya so tondu candidate ya kurugama ri ndungirugama we wika ni kurugamio ni andu ya so no nginya wambirie gwiciria wako ni ndire kurugama ri na inyuire ndamfanga atia ona mutari ya Murang'a ya tondu no nginya ni Mount Kenya ni nene ya so na siasa cia icio nene ni cia boardroom ciambagia boardroom station grassroots then mwarikania kuria boardroom ni mukera na riu tugutwa ino ni message tugutwara kuria grassroots because at the end of the day andu ni marenda change na andu ni makinyete handu makauga ni marenda mundu uria gukorwo kimateithia ona wakorwo urio ati aramateithia tu wa Murang'a ri na ni akumateithia ri omena fatana guteithio ya but of course interest shito no ginya cikoro cikiroro ni ati ona wakorwo uri urauka gukugania gututeithia tu wa Murang'a ri ni agutwira nake mundu wa Murang'a akumwikira niguo tware gukumukinyira ri nake ntukuhota kumukinyira through mundu ungi interest shito cikinyetio politics ni interest mundu ndagakeria gutuhenia ati ni national utina politics national ya ni loko ni interest ya hau interest ya loko niguo mundu ucio agokira kiroko kiu guthurana ri arokira niki arokira guthi gucariria mundu wa na kuria wira tondu ni ndirokira gwicariria maendeleo na ndirecariria atia ndirecariria na representation yakwa iria ihara uria ngumiona kuria kwina ifa ucio akwirona Kamurang'a urenda atia na hari iria ciramunywo muno ni uramunyiro ifao hau kwaja hau sabasaba maramunyire kimwe hiyo to urugari uri handu mu marakigwa no kaundu kare gukwiraga gafujo no fujo tondu cirari hau ifao nyingi mugoiri ko no kimwekira munyiro ya no ni nyingi to ingire na kindu tatu makiya 20 ona mamunya kio no guongerera gucokia gucokia kingi urenda atia na ifao ici tondu ni ndicionete ndiukite Murang'a urenda atia ni wira uria njui kuma tene kama uri ni ngoretwo ndi manager ya kuma high school university wira wa mbere wa keri ndari the youngest MD the kuria NIC at the age of 27 ngioka nginya ngicoka Ngeretha ngioka Equity ta managing director thini wa group then ngioka ta PS so ni kiria njui ni kumanage na manager na gukorwo na oguo tukuga mafundi mega ni ndienda kwĩciria ati ni nguhota gwika maundu mothe ni nyenda kurutithania wira muno na andu ari angi so gitikiria ni ndirenda ni kiu kia manager na manager ni governor so twikinya 2022 ni gakongerugama ngirwirira ta giti kia governor Murang'a ciama ni nyingi hihi Irungu Nyakera no kiama kiriko kiama kiria thaici ni kiama kia arimi ya na haria maspate acha kuri arimi mari kuri murimi ari na interest ya murimi ndio heki ogeta kwa maspate gikora githika ni kigoshi ni kidaririkana kigoshi ni murata wako so thaici ri tondu maundu maria ma siasa ma buri matie marayarira wega so ndiramenya kana arimi makunjira tuthie right kana to the left no ni ndirathikiriria magikanjira we the right kana the left kana the wiki ugo niguo ni ngeka ni ukaigwa uri arimi Murang'a makanja ngine tuguka hari uri arimi acio mangiteithia kana utongoria wa Irungu wa Nyakera reke ngucokie bengi ukoretwo bengi Career bank ni bengi stithondekaga hathara ndi tondu cash flow yanyu ni cash ire no he bengi thondekaga hathara no iria nyingi itikoragwo na hathara mbere ni ukoraga management na structures cia bengi nicio cikoragwo ni foundation ya bengi ukaheo loan ni maikaraga tiga icio cia fuliza ni maraki gitunengera ni yoka hau no ngienda mbeca iria njega karundo ni guikaikara ya tondu systems cia bengi no nginya irumirwo niguo tuone ati uyu ni akuhota gukorwa akiriha mbeca ici and then waheo ri
twitaga monitoring and evaluation o mweri he mundu ri kuragia biashara irathia atia maundu no mega ya na bado hau ri ka security kari oho ya ati kugathuka ri bado mbeca ciao ni makuona ugo mundu ndangihura thimu bengi na bia simu roga ona ci bilioni 15 bilioni mundu no ahura no tudakigwa ni kuraha ni kari na bengi ni marakiregire ri sitimaga uguo na njira no korirwo tayari wina raini okerwo ni twakwa approve ira bilioni 30 ya we wafatara kahura rĩa cigakinya 30 rĩu tuikare thĩ tuone ka tuongerere ka turuta ndenda tugera rĩrĩ tugera experience na ũgĩ na ũtaũku wa maũndũ Irungu wa Nyakera manager bengi tuone ũrĩa tũngĩmaingĩria ũtongoria-inĩ kana siasa-inĩ mbere ni ngoretwo ndi investment banker na ndambĩrĩirie kũrĩa Wall Street New York kuma hau ngĩthiĩ kwanĩrĩra of gũkũ London alafu ngĩũka Kenya na mũno niho muno ana gwaragia ũhoro wa investors niki investors mendaga tondu Murang'a niguo tuhote kumikuria kana ona gicigo giki gitu gia Central niguo tuhote gukuria Central no nginya twambiririe gwiciria uria tukurehe investors thiini wa counties citu tondu investors acio matikwandika arutia wira Githumo na kana Marsabit makwandika ciana citu kuria makiongerera value indo citu matiguko makiongerera mbeca ithikungi makuongerera cithi mihuko itu so akuhota gukorwo ati ni tukurehe investors acio iyo ni ekoragwo yari ono muno kiria success factor yakwa nene muno ndikuria bengi-ini na kere ni kwambiriria gwiciria management ya tondu o ndauga ni manager ya na niguo hote wira hote kurutwo wega no nginya gukorwo ati ni urahota gukorwo ukirehe andu aria agiriru then ukamahe direction then ukamathikiriria na mathikiriria gwakona follow up when turaugire nitugwika nona nituraugire thibitari ciothe nicigokorwo na dawa nithaigua he mundu uragire dawa handu fulani nituraigire ECD cukuru cia nathari arimu ni magukorwo makirihwo tugithondeka scheme of service niguo twambĩrĩrie kumariha uria kwagĩrĩire na ciana iheo ucuru so maundu mau mothe ri ni tukuhota gukorwo ati ni turahota kurumirira na uhoro ucio wa management by the way ukoragwo rive ni wa bata muno tondu ona moral ya andu aria mararuta wira ri independaga na uria manage riu ri ungigathurwo ni andu a Murang'a ukorwo governor wa Wakeri he mathina meri ndenda gukurikiuria kurigana na experience ya maundu ma mbeca he mathina meri makoragwo county ya ciothe Kenya pending bills na wage bill aga ndikana itagwa aga bloated workforce andu ingi a wira mararuta wira omwe ona wira omwe tutaruto ndi haha tukorwo turi anana haha pending bills andu ingi ni marutire biashara na county no matie marihwo mbeca cio matuko maingi muno ungidina maundu macio atia wage bill na pending bills yuna nyamwire heaga keha muno ni pending bills tondu ukoraga mundu ni aratahwo na arutire wira akirutira fio agithi bengi agikomba so iyo ni koragwo keha muno na kuona nimwe wonaga andu makihando pending bills casually ya ati woka kuuga ati ndu rarihwo mundu akwira utakiriwe wiki ningi matari arihe rona gatheti wa muthetu ona andu ingi mera mahakane nigetha bia ciu ya mahakane rokerwo hene 20% 30% ya mbeca iria warutite na profit yaku tuko yari 10% ya so ukona rekio hene niguo coki ici cia bengi so iyo ya pending bills iyo niyo muno nita mubiashara because ni de mubiashara na ndina pending bills ya kwa kundu kuingi kuita ariho itarihitwo so iyo niyo ingenda kwamba kuona uria mbeca icio cingĩkorwo cikĩrĩhwo no by the way pending bills ici rĩ ona nyingĩ ciambĩrĩirie national rĩu county ciaga gũtũmĩrwo mbeca rĩ makaga nao cigia kũrĩha and then counties
kaingĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩa mareka budget ciao rĩ maka exaggerate mbeca iria makũngania makauga thoko cigana ona nĩtũkũngania bilioni rĩu rĩrĩa budget yao rĩ magetĩkĩrio gwĩka na bilioni na makaheana mawĩra na bilioni ĩyo no makongania milioni 200 koguo andũ aya angĩ 800 rĩ nĩwaheirwo wĩra on the back ya budget no mbeca icio gũtirĩ so rĩu nĩ kwambĩrĩria kuona ũrĩa structures ingĩtuĩka tightened makĩria nĩkĩo ũrona nginya ũhoro wa e-procurement iroka nĩguo mbeca iria county irahota kuheana mawĩra namo gakorwo nĩ mbeca iria cingĩoneka cigakorwo nĩ mbeca iria ciĩ rĩera-inĩ tondũ hau nĩho thĩna mũingĩ ũrokĩra then pending bills ciagĩrĩire gũkorwo cikĩrĩhwo with the first payment iria cirauma kũrĩa treasury mbere ya mbeca icio cikoretwo cikĩhũthĩrwo na njĩra ĩngĩ so wonaga andũ makauga ũto nĩ arutire wĩra rĩ na hena andũ arĩa abangĩte kũrĩha rĩ reke tũhe ũyũ ũngĩ mwerũ wĩra ũyũ ambeterere tondũ nĩ ithuĩ akũhe mbeca so you see those systems ciraruta wĩra to be honest so twagĩrĩire gũcaria njĩra ĩngĩ na actually national treasury yagĩrĩire gũkorwo na proper regulations cia mawĩra ũrĩa magĩrĩire gũkorwo makĩrutwo na pending bills ũrĩa ciagĩrĩire gũkorwo cikĩ-auditwo na cikĩrĩhwo wage bill reke tuge wage bill ningĩ iyo nĩ function ya national government yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrora tondũ gũkorwo atĩ wage bill nĩ 70% imagine na recurrent nĩ too much na ũkĩrora ona arĩa mararuta wĩra ũcio rĩ makĩria tonete makĩria 60% nĩ andũ me above 45 years koguo ona mawĩra marĩa mena youth rĩ nĩ manini mũno so he hĩndĩ twa proposete na nĩndirarikana World Bank nĩ ya supportete kũhe early retirement andũ nĩ tene twakoragwo na 50 years ya kĩrĩa ya retire ya kuga andũ arĩa mena mĩaka 50 rĩ makaheo early retirement but magacoka makaheo fund iria marĩ mangĩhota rĩu tũrĩa twĩna youth fund nao magakona iyo fund iria mangĩhota gũkorwo makĩruta biacara nayo na magakomba na mageka maũndũ mangĩ but iyo nĩ program ya gũkorwo ĩgĩthondekwo kuma nacio wagota mĩaka 50 ndahahuka ndĩ hakuhĩ handũ hau ndĩraigua ũhoro wa retirement ndĩbange ũgatene ndĩbange ũgatene wagota mĩaka 50 ndahahuka nĩ wagĩthio nĩ mũndũ wĩtagwo Mũrage aranjĩra nĩ akuonire ngogoyo gatanga na agĩkena mũno Dr. Kivisho nake arauga atĩa brilliant, energetic, youthful, focused, well endowed, academically forthright and experienced. Arauga ndangĩeterera gũkona Irungu Nyakera akĩhingia cioneki cio ratarĩria ndirakũra ngona wĩ mũyuthi harĩa tũrorete yuthi nĩ kũhũthĩka mũno nĩ tuona ona nĩ manjĩtie gũkomborwo nduthi cio nĩ cianjia kuona kĩbarũa mũno kũrĩa Tharaka-Nithi ũngĩra yuthi ĩno atĩa na hihi kuona meciria marĩkũ ma a yuthi a Murang'a a Gĩkũyũ na a Kenya wona yuthi wĩiguaga atĩa ndona yuthi kaingĩ nyonaga wasted opportunity na niĩ ndimatuagĩra system nĩyo niĩ nduagĩra tondũ ũguo tũkuga ũhoro wa 50 8.5% ya population nĩyo mĩaka 50 na igũrũ 18% nĩyo mĩaka 40 na igũrũ koguo nĩ kuga 82% actually 83% ya population ĩthĩ ya mĩaka 40 so andũ wakorwo tũtirathondeka mawĩra andũ aya matigũkorwo na handũ ona thĩna wako mũno ona ti atĩ tũtirathondeka mawĩra thĩna wakwa nĩ atĩ tũtirahe youth ya opportunity through skills atĩ mũndũ akorwo atĩ ngũrie Kamau ndũrĩ na wĩra nĩ atĩ ũngĩka thikũ ici ũngĩũria mũndũ ũguo akwĩraga ũndũ woneka rĩ niĩ nĩ ngwĩka wakorwo nĩ wa mekanika wakorwo nĩ wa kũhata wakorwo nĩ wa nduthi o ũndũ wothe mũndũ ona gũkũrania kũruga na ndoĩ kũruga no korwo no tuwe ũhoro wa polytechnic na wa TVETs seriously na twambĩrĩrie gũ skill youths aya aitũ tondũ he hĩndĩ ndathiĩte kũrĩa Rift Valley Technical Training Institute nĩ ndarĩ chief guest ngĩcemania na Governor Mandago na anjĩrire nĩ ikarĩte thĩ na institute ĩyo magĩthondeka programs cia maũndũ marĩa marabatarania thĩinĩ wa county every year tondũ marĩ na semester igĩrĩ oyagĩrwo ciana 600 every semester
na ciana icio nĩ ciana 200,000 marĩkia rĩ wako nĩ wenda kũhe wĩra kũrĩa kaunti rĩ ngakwĩra njohera ciana ici 4 ya cihe wĩra ona wako ni internship ya mĩeri 6 rĩ ciana ici cikuma kũu ciena experience na actually ciena even a hope dia ciona advertisement ya wĩra wako ndũthomeire makanikari gona harĩa niĩ no njĩke wako ni welding no njĩke wako ni gardening no njĩke wako ni chef no njĩke no thaa ici rĩ tũtirama prepare tũtiramahe opportunity ya gũtuĩka kĩndũ tondũ ũhoro ũcio wothe gũtirĩ mbeca tukoragwo tugĩkĩra thĩinĩ wa TVET na polytechnic na post high school education so rĩrĩa nyonaga youth aitũ nyonaga lost opportunity ya gũkorwo atĩ tũrakũria future itũ ya bũrũri ya rũciũ na nĩkĩo ũrona youth nao makĩhũthĩka na nĩ ndĩmeraga mamenye na maririkane next year 73 actually this year 73% no next year 73% ya voters magakorwo marĩ under 35 73% ya no ntuge 50% hao matigokĩra wikia kura so ndiko mina first matina exercise their democratic right but keri matina menya matiũ hinya ũrĩa menaguo bagutua matua ma rũciũ ya tondu rũciũ rũu nĩruo rũkamahe wĩra rũciũ rũu nĩruo rũkahe ciana ciao wĩra ona mbeca icio cia gũthiĩ ũthoni-rĩ cikauma rũciũ rũu kũringana na ũrĩa magathurana. Tukĩaria ũhoro wa youth-rĩ Irungu-rĩ ndĩrerwo haha atĩ nĩ Baba Jao aranjĩra atĩ nĩonete kĩbaũ gĩaku harĩa Kaharati anjĩra mwĩre acokie mathako marĩa arehaga ma youth nĩgetha youth matige gũikara oro ũguo kwĩ mathako anga watwaraga Murang'a ma youth nĩ ndarũgamĩrĩire Murang'a football league ya FKF na tukĩmĩtwara wega mũno no mwaka wa mbere wa kerĩ kĩambĩrĩria thĩna covid yoka-rĩ tukĩamba kũrũgamia no actually ici nĩ twambĩrĩrie gũbanga ũrĩa rĩu tũgũcokia koguo mwĩre within the next few months nĩ magũtuona tũgĩbanga mĩbira he mũndũ etagwo Mwangi tũkarara njĩra kwa gĩthobokoni jeshi yakwa nĩ regete biũ kũhũthĩrwo jeshi nĩ youth. Thank you. nĩ macinaga kene nĩ rĩu ũrĩa tugaga nĩ atĩrĩrĩ wathiĩ Roma no nginya wĩke ũrĩa Aroma mareka ona ũkĩmabundithagia ũrĩa matagire gwĩka-rĩ ndingĩgĩũka ndĩmere niĩ ndĩrenda mũthure nĩ maũndũ marĩa ndĩramwĩrĩra na he na mũndũ ũngĩ ũreka maũndũ mangĩ no ũrĩa ndĩramera nĩ atĩrĩrĩ matikarore o gũcinwo kĩni peke yake tondũ andũ ithuĩ ndũkũmacina kĩni so magire kũrora no ũngĩhota gũtũthondekera county itũ na no ũngĩhota gũtũthondekera constituency ward bũrũri witũ mbere nĩ maũndũ maya mothe ona no ũheo mbeca nĩ mũndũ no ũcirie harĩa nĩ secret ũthiĩ ũthure mũndũ ũrĩa ũrona ngoro-inĩ yaku nĩ akũhota gũgũteithia. Haya, Bishop David Thagana wa Goa nĩ akũgeithia I'm impressed with Irungu Nyakera. He sounds a good visionary manager who can transform Murang'a. I'm especially impressed to hear a leader who is thinking of following up his team to execute his plans. That is where the nation has a problem. Mundu gufuata timu yake uri raruta ati fata wa gwikondo wakondo kurumirira you might as well not start niguo haya good ucio ungi ni Karaja wa Ndung'u aranjira ngugeithie kama ugeithia Irungu muno hau ni ho turi Karaja wa Ndung'u no wa kuria Gatanga ya ucio wa ataka ni mwe ngugeithie na ni arakena ni uria uraria he mundu toko maina wa famu ya Mareira Murang'a Kigumo aja kama ugeithia PS Irungu Nyakera ni agenia ni uguo aracira niki gwathira atiga gukorwo PS wira ndarutire muno na he comment itakariganirwo ya muthuri wetagwo CS Balala he muthenya Balala twacemanirie nake harĩa Nyayo Stadium Kasarani Stadium akĩnjĩra thikũ ici ndirakuona media muno na ndiraigua maũndũ marĩa ũreka ta PS hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ kũrĩa transport ngĩmwĩra ndonire ndambia kũhũrwo muno ngiuga ngire akĩnjĩra always remember there is no superstar in government ndiĩ ndariganĩrwo ũguo Balala njĩrire na kumania na hau maũndũ makwa makĩambĩrĩria gũthũka mũno wambĩrĩria kũruta wĩra ũguo tondũ andũ aingĩ makambĩrĩria kuona wĩ threat na thũ yao
na o hĩndĩ o kũrĩa andũ-inĩ acio kũrĩa arĩa maroraga mbere makarora kũrĩa Murang'a makarora na kũrĩa kũngĩ makambĩrĩria kuona reke tweherie mũthuri ũyũ so ciarĩ politics cia local actually cia local na nĩkĩo gũtirĩ handũ niĩ ũrĩ waigua ngĩhutanio na ngukumio kana ngĩhutanio na atĩ ũndũ ndekire kana mahĩtia ndarĩ namo mothe marĩ o siasa na tareke understand haha bona Irungu wahũrirwo nĩ andũ a Murang'a nĩ andũ a Murang'a magĩtũma ũtegete gĩa PS magĩtũma na si toni ndarĩ mũnini mũno andũ aingĩ mũno nĩ marigagwo ndaingĩra PS ndĩ wa mĩaka 33 nyumĩte nako and then ndoka-rĩ nĩ maranyona kũrĩa SGR nĩ ndarũgamĩrĩire kuma kĩambĩrĩria nginya mũthia so media ũhoro wa SGR nĩ ndatũraga kuo tuoka kũrĩa Lapset Lapset nĩ yakwamĩte nĩ ithuĩ twamĩcokirie ndĩraririkana kwanja kũrĩa twĩ Naivasha na president na ngĩmũthaitha mũno ahe bilioni 10 tũhote kwambĩrĩria Lapset na ndamĩrũmĩrĩire mũno na ngĩmĩnyitĩrĩra biũ na tũka ũhoro wa airport expansion mau mothe KQ the first flight ya gũthiĩ America twamĩthondekagĩra wabici yakwa na managers acio a KCA KQ ngamera 6:30 Mondays tũcemanagia wabici yakwa nginya rĩrĩa tũkakorwo ndege itũ nĩ gũthiĩ America so ũkĩgĩa na andũ maraigua marona marigwo mwanake ũyũ rĩ na president nĩ ambĩrĩirie gũtuĩka very akona wĩra wakwa ona he rĩmwe ndetĩtwo cabinet tũrĩ PS yerĩ peke yake na kũrio ciũria haha ngĩthiĩ atĩa ũhoro ũyũ nginya ũhoro wa police housing na kĩ so hena andũ mambĩrĩirie kuona titanjagĩrĩire gũkorwo hau to matiramenya rĩu tondũ ũyũ tũtinamenya kũrĩa uma rĩ na nĩ mũndũ mũnini mũno rĩ ndarĩ na rĩtwa rĩ ndarĩ na godfather rĩ haha nĩkĩ na rũciũ rwake rũhana atĩa haha no Ngai ndakomaga tũrĩ oro haha Legio akĩorehera ũgatubia wewe wa gatubia na nĩ ngoro ndathagumia ciugo icio nĩguo atĩ mũndũ nĩ akũhũrwo nĩ andũ akwao na mũndũ nĩ akwĩrwo atĩ thirikari ndĩrĩ superstar twĩna Irungu Nyakera na wakuma Murang'a tũracokereria tita gũkũ kumago tita kuo Good, thegio tũgĩthiĩ na mbere na ndereti rũcinĩ twĩna Irungu Nyakera na wakuma kũrĩa kaunti ya Murang'a arĩ PS wa transport na rĩu aranjĩra 2022 nĩ agakorwo agĩetha gĩtĩ kĩa governor kaunti ya Murang'a. Hena mũndũ wĩtagwo Gĩthĩnji investor aranjĩra good morning Kamau kai Irungu Nyakera athamire kaĩro Mathioya agĩthiĩ Kangema we ndĩ mũndũ agĩthiĩ akarathimu na kaburoti handũ mũrie reforms cia kahũi kambĩrĩria rĩ na tũngĩka atĩa kũ reduce cost ya farm input etagwo Gĩthĩnji investor Gĩthĩnji nĩ ũkĩambĩrĩria ugire Kangema no nĩ Mathioya koguo Gĩthĩnji nĩ igire okay nĩ Mathioya Mathioya kau Kangema Mathioya nĩ kuonie njiarĩirwo na ngarererwo no thutha-inĩ ũcio ngĩthamĩra kũrĩa gwakwa haha Kamahũa gũkũ Maragwa rĩu kũu nĩkuo mũciĩ no kũu kwĩrĩrĩ nĩkuo ingiuga nĩ mũciĩ reforms cia kahũa ithiĩte wega mũno na nĩ ho andũ kwanja magĩe kwamba kuona ona rĩrĩa reforms ciatuĩkire nĩ ikũhanĩka rĩ bei ya kahũa ĩgĩthiĩ igũrũ mũno andũ mararĩhagwo na ciringi 100 he kilo mwaka ũyũ mũthiru na thaa ici ona tondũ ndarora auction ya kiumia gĩthiru ciringi 450 per kg before that rai 300 koguo nĩ kuga tayari nĩ yabatĩte by 50% na koguo mbeca cia mũrĩmi nĩ cigũka he mathĩna merĩ he maũndũ merĩ thĩna wa mbere mũnene mũno nĩ governance ya system base kahũa gakendio rĩ mbeca ikinyagĩra mũrĩmi atĩa ũkoragwo na mbeca nyingĩ mũno ciarengagwo mbere cooperatives na factories iria makombete na mageka maũndũ nacio na ndũmenyaga andũ arĩmi matiamenyaga atĩ ciakombirwo nako na nginya ithĩi iria cirathĩa ikauga quality yanyu 2% grade A
ici ingĩ nĩ ici nini so maũndũ mau mothe rĩ no mahutĩtio nĩ biru ĩno ya ebunge ya thaa ici koguo ĩyo strengthen mwena wa governance nĩtũraragia na minister tondũ kwĩna biru igĩrĩ ĩmwe na njerũ nduiga kũrĩa senate ĩno ĩngĩ national assembly nĩanirwo na executive order number 2 nĩ president nyamũ icio no nginya cinyitithanio harmonize ĩtuĩke biru ĩmwe nĩguo ĩtige confuse legislators na gũtuĩke atĩ gũtirĩ nyamũ ĩrahanĩka tondũ nĩwona cirĩ igĩrĩ gũtirĩ ĩrĩa ĩkũhĩtũkio so ũcio nĩ ũndũ wa mbere na ĩyo ĩngĩthondekwo rĩ tondũ ya njerũ nduiga nĩ ya enterprises na biacara na ĩno ĩngĩ nĩ ya governance koguo cianyitithanio nĩ gũtuĩka ciĩ kĩndũ kĩega kerĩ nĩ ũguo akũragia ũhoro wa the production tondũ production yĩthe mũno thaa ici Kenya ta mwaka mũthiru tũrarĩ na 38,000 tons 10 years ago twarĩ na 150,000 tons about 20 years ago twarĩ na 150,000 tons so we are 20% ũrĩa harĩa twarĩ 20 years ago so twagĩrĩire gũcokia production biashara ya kahũa nĩ biashara mũrĩmi nĩ mũbiashara na nĩguo andũ ndĩmeraga maririkane mũrĩmi nĩ mũbiashara mũrĩmi angĩona hena mbeca rĩ kahũa-inĩ rĩ nĩ makũhanda kahũa mũrĩmi angĩona hena mbeca rĩ nĩ akũgũra bataraitha nĩ akũgũra thumu nĩ akũgũra ndawa thĩna nĩ atĩ mbeca ici cia kũgũra rĩ cikuma kũ tondũ input costs is very high rĩu ta thaa ici gĩtina kĩmwe ũrona average gĩkiuma kilo 2 kĩa macani kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkiuma kuma 12 to 15 kilograms nĩguo gĩkinye hau rĩ mũrĩmi agĩrĩire kũhũthĩra kĩndũ ciringi 300 harĩ o gĩtina wĩna ĩka nuthu rĩ icio nĩ itina 300 rĩ icio nĩ ciringi 90 nĩ mũrĩmi ũrĩkũ ũgũkorwo na ciringi 90 ũmũthĩ na ena kaĩka nuthu matirĩ so function ya county nĩho rĩu tũracoka nĩ ũrĩa ĩngĩhota gũkorwo ĩgĩcarĩria arĩmi inputs na roni subsidized inputs but also credit ya ku access inputs ici ona ta macani rĩ maheagwo bataraitha ikarengwo mũico wa mwaka onaguo no tũngĩenda ona andũ akahũa makorwo atĩ hena inputs nĩ marahota kũheo cikarengwo mũico na guarantees na indo icio ciothe igabangwo nĩ counties na societies nĩguo thengio ndĩratũmwo ngero atĩrĩrĩ Kamũira Irungu Nyakera ũguo aratetera a macani na kahũa rĩ kwĩ ya matunda kwĩ ya iria kwĩ ya ngũkũ kwĩ ya matumbĩ kwĩ ya ngũrwe tũrĩ harĩ mĩthemba mĩingĩ nĩguo passion iyo wĩnayo na arĩa rĩ ũmĩtware ona mĩena ĩno ĩngĩ ũhonokia andũ aya aitũ nĩguo na nĩkĩo njugaga ona tũgĩtetera mũrĩmi ũmwe rĩ tũratetera arĩmi othe tondũ bata nĩ atĩ mĩciĩ ĩhote gũkorwo nĩ yayũkĩria na mĩciĩ ya gwitũ gĩcigo gĩa central ĩkũyũkĩrie na ngirigaca ĩkũyũkĩrie na ũndũ ũngĩ wakorwo nĩ ũhoro wa ngũkũ ta ũguo tũrauga rĩ ngũkũ ciraihũrio gũkũ kuma Uganda nĩ atĩa tũreka ngũkũ ireirwo Nairobi no iria cirarĩo nĩ cia Uganda so nĩ policies ciagĩrĩire gũkorwo cigĩkwo na rĩrĩa mũrĩmi ũmwe ona gaceneni rĩ ona ũyũ ũngĩ rĩ akambĩrĩria gwĩciria atĩ rũciũ rwitũ nĩ rũkwagĩra rĩu hĩndĩ ĩno ũkorwo wa mbara ici ũrarũa rĩ cia kũthaitĩra mũrĩmi rĩ ndũrahũrwo nĩ cartels na njigua cartels kwanja cia kahũa na macani cia ũrĩmi cartels nĩ ũrĩ wacemania na gĩoko cartel cartels nĩ ciĩkuo na nĩ njũru na nĩ irĩ mbia na mĩri so ona tukirwa ri niona muno niona kenjuge ni Ngai ukoretwo agitugitira tondu tiga thigari ciakwa ndagicokeirio ni thirikari ri makirio ho no magitagira ri utie kindu kingindi no Ngai akimenya ati nie wendi wakwa ni arĩmi mateithĩke koguo kũngĩtuĩka atĩ nĩ ndĩrahuthĩka nĩguo mateithĩke rĩ noho ũteithio wake ũrakiuma no ciĩkuo cartels nĩ ciũragaga nĩ yeka andũ maũndũ mangĩ cartels ciĩkuo igũthaga kĩoneki kĩa mũndũ na igũthaga rĩmwe Murang'a rĩ Murang'a hĩndĩ njiguaga atĩ kwĩ Murang'a North kwĩ Murang'a South ndiwe tondu ingitoa ukirora ngithie na njira no thini nyona atari na kuria mena ya Kigumo na Kagema
okay dikwe mafu kire muno no tajira tiriri siasa yokoragwo ku ya Murang'a South Murang'a North ati nyone nyumurutete runi hede ya yaga ni nyumurena giki negotiated democracy maundu macio no mede kana ni haha mundu ingira mzima riu fata be ithuĩ tũrĩ Murang'a no thimo uga ni kiharu mathio ya kangima na rimwe nginya kigumo icio ciothe ciĩ nothi south ni guku kungi Maragwa Gatanga na Kandara ni muci wakwa wi Maragwa Kamahũa kigumo giakwa ni mathio ya Kiru nothi kodi nothi na south ndi Murang'a so at the end of the day riu twakinya haria riu tukuheria siasa icio ri tondu at the end of the oguo tukugite mbere ni interest andu makwenda kuona ati mundu uyu ri wakorwo umite kuria muico biu ri ni agatutangikira haha itu ni akamenya mathina maitu riu ungihota gukona structures na systems njega cia kwira andu na akonyumite haha nyu muci wakwa ri no nginya hau hanyuja ndina mundu ya ungienda kunginyira mundu ucio ni ukumwariria wakone na kuri ithanga ndire na muci ku ithanga no ndina andu akuithanga na ndina mundu inyuothe muwe na mwendete na mutite ucio mwamukinyiria uhoro ndakiwano niguo so systems icio na structure nicio twagire gukorwo tugiciria uri andu othe mangiigwa maiganire ngio hekiria kinywa wa iratu wa maono aroria na ngucia ni gucoketie uhoro wa kiama kiyo kurugama nakio ugire wi mwana wa arimi ni makura njira ria muguthie niguo haya good Irungu Nyakera undu ucio ungireke tukeriu cia Mount Kenya East Mount Kenya West mugikuyu riu haria ari ni mugayukanu niguo tondu andu ande gutindana na weekend iyo ndonia ni agayukanu na tikwega na twagire tucoke haria ni rungu rwa muti twabi twicirie takamucamanio twakinyire haha atia na turenda guthie kuma haha turenda guthie atia tondu Central Mount Kenya wako tu opposition twagiko tu opposition ithuothe wako tu thirikari-ini twagiko tu thirikari-ini ithuothe tutiagire gukorwo ati tuturite thirikari-ini the next dispensation 20% me thirikari-ini 80% me opposition kana uoge so no ginya na niho tugaga tondu mutongoria wa bururi akiumite guku gwitu ni agiye kwambiria gubanga horocio wega niguo andu tondu mamurora iguru nikiona ukiuga tukiuga tutirauga haria turi tondu no turakirora twamurora iguru ati no arihingia ritana riu ria gukorwo andu ni makamuigwa ni oria ihinda rirathire no guo tagukuigwa ya koguo thaa ici ri bado andu mamuigwa ya ukinya mwisho wa mwaka ri andu no mage kumuigwa tondu andu othe onani ri tugikinya hau ri ni ngwambire gwibanga ndona ndirabanga ri ni gwibanga tondu no ukinya handu ikore too late ya na interest ni ciaku na cia andu aria murakiaria nao na murabangana nao so gwiciria na ndirehoka ni ndiraigua maundu maingi ngirwo uria kurathianga na mwihoko ni ati munene ni kugeria gucaria njira ya gutwira na gubanga because angiaga gwika uguo within the next few months andu maguthio kivyake na andu makivyao hau no ho ngayukano cikuma tondu interest ciao Mount Kenya East ni magukona presidential candidate Mount Kenya West kana Central magukona nao tugukorwo tuhana baruya tukugayukanio completely haya good guciria ni makuigwa na nituthiete wega Murang'a ri ndugakorwo wiko getha giti mugakorwo na andu mugucindana nao niguo na ndaigua ipa ucio kwirathike munyagwo riu ungiuga ati oro aria muracindana nao urona tari uramunyithi ipa au kana uramunya he kiria kia munyagwo kuria
mwena wa Gatanga no kiutwarwo muno ngithigi kihurithi he mulika muizi koragwo ku tukiweld thini wa mulika muizi tukiga mundu urenda gukimunya ri arenge mulika muizi kuria kangi maningi marakorwo magitarura kingi kirathondeketwo na acio marakinyitwo ni thigari na maratuonia inya nura matumire na aramatumira mbeca kiu kigia sabasaba no turarora but you see at the end of the day ugatiriri ithuothe guti mundu ukarugame wiki na wako uraigua ati ifao ici nicio cirari ari ndwikire ciaku tugutikire mundu kugiritie bill position tukorwo oguo turauga ati ayuthi aitu na andu aitu tukona siasa iria njagiriru ri ona ithu tatongoria ri ithu tukona siasa itaine na wana turahunjia uri na ithu tureka so ni njui ni kindu ta andu atandatu aria ndiraigua marenda giti na koguo ngirora o mundu uti mundu taina kiri arendia koguo nani ngibanga mibango yakwa na ngicora ni ndageria kuona uyu ni strength yake ri ni ategigeria kuingira koguo nao andu othe make strategy ciao o mundu ebange atige guthukiria ari angi haya kwa andu marauga atiriri ndio ngimatara atia kwa mauga ndiona tatu teithekete ona ndigathurana ni ona ndigaumira ona ndina shughuli na githurano icio ori okaingira ori ogathurwo mundu aragi uguo by the way mundu ucio ngimwira ati uguo hega post direkirite ndogite na githungu eta 2022 choices be about our hopes not or reflect our hopes not our fears ati uhoro wa 2022 tukoro tukiona meririria maitu makahinga atia ti uria tukoretwo tukihitirio mbere kiria twitana economic sunk cost kana maundu maria mekikite na makahituka so ukambiria gwiciria na mbere wako nduhetwo wira ndukoretwo na wira nginya 2022 ri kwa guthurana ti kugakuhe wira kwa guthurana ni kugakuhe wira kugu twambirie gwiciria na togia na kuri aria maugaga ni ndathurana kia gavana ni uguo ni ndarikie aca nginya ya president nginya kia MCA nginya kia MP acio nio mefata ni tuonire hindi iria bill ya macani yari kuria bunge out of kuria Central Kenya MPs nga tukoragwo tuna MPs 40 no atatu anga ana mari kuria ugithirwo uhoro wa macani na mundu uria wa turuirire fio macani ni Milio Odhiambo wa kuma kuria Nyanza ndari gicanio na kimwe so we tamu ya uthuranaga ri ugucoka haria ile feini ucokie aria matari kuo utuku ucio so twagire kwambiria gwiciria andu aria turathura ri andu aria turenda moke meteithie kana moke matuteithie nego thangi muno he mundu ajira ko university Murang'a no horo wa nyumba ri negute taru arauga akire nyumba ya milioni 30 ya 2 bedroom Murang'a ri agwo ngiri 3 so ndagetekera horo cio kwa university na kiri nyumba cia ukomborithia kana cia gwikara Murang'a arauga negute ritani ciethe oru muno ni ndiraigute hindi imwe akondira hitie gugituikanga dikani county government iri hagira arimi mathire agathothaite or something na kuratuka nego ko forensic audit ni gwete ndeto icio he handu county iri haga mathire ma arimi ti mathire kire njui ni undu wa rimwe uria arimi makoragwo mbeca ciao citararihwo in time ri ugakorwo ati he guarantees ikoragwo heanitwo no ndioi hari thirikari ingirihira andu mathire aya guarantees iheanagwo ni thirikari ya county kuri mabegi ni yara marekereria we waingira undu tocio no wenda uthina mbere kana kuhura no actually credit access ni kuri andu manegenaga ndiwe andu amwe ni makombire muno naki ni njuga roni ni rwega muno yendaga gufundithia andu roni ni rwega fata ni uko ukimenya mbeca ici urakomba ri irathi gwika atia na mbeca ici urakomba ri urariha mbeca cigana so your credit access na kurehe the cost of credit
ikorwo irithi after thomithia andũ aitũ uhoro wa marũni na uhoro wa gukomba utio tongaga na ciake utongaga na ciene na kuya marũni rĩu marũni ngwenda uge uhoro Irungu Nyakera na thengio nĩ ũndũ wa gũka he ũndũ ndona na message ya cioka he kaũndũ ndona haha kega mũno ni kujira twarikia kayumeria kaũndũ wayumeria ũndũ na nĩ ũhoro mũnene Murang'a ũndũ wayumeria so ngwenda uge ũhoro na ngĩkohe ũndũ hitana kũria na no gũtiga wera mwĩroreri ũkĩmwĩre na ngĩgũcokeria ngatho nĩ gũka nĩ rita rĩa mbere nĩ kwaria TV nĩguo ndakena nĩguo na ni reke njokie ngatho na ndĩreciria siasa citũ reke tucenjie hanini reke tutige uhoro wa siasa cia kuhumithania kana siasa cia kuhuyuka twambĩrĩrie siasa cia nĩ atia tũgwĩkĩra aria tũmagututhura nĩ wĩra ũrĩkũ tũroka kũruta mũndũ ũga nĩ arenda kũrũgama rĩ agĩire kũrio nĩkĩ tondũ kũrĩ arĩa makuga nĩ marenda kũrũgama tondũ nĩ maritaya matirĩ no ndũngĩ na kũrĩa nyũmba nĩ magũtengerania mũno na mũtumia wako matirĩ na wĩra harĩ arĩa marenda kũrũgama tondũ matirĩ na wĩra me kũngĩ no moria atĩrĩrĩ ũgwĩka atĩa matirĩ na ũndũ marauga na and then tukarora track record nĩ no njuge nguhe maũndũ maingĩ mũno kama ũgwĩre nĩ ngũthondeka na ndorio nĩ atĩ ũrĩ weka nguga ndi ndahe opportunity koguo icio rĩ nĩ ambe ehe opportunity athondeke track record so nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩmenya atĩ atongoria arĩa tũrathura mena responsibility ya gũtũtongia matũrehere indo mena responsibility twamatũma kũu matũtongie twamatũma kũu matũthomithĩrie nĩguo tũtigacoke gũcaria basarĩ cia gũthomithia ciana tondũ twĩ na mbeca twamatũma kũu nĩguo gwatuĩka atĩ nĩ ndarwara rĩ ndirendia ng'ombe yakwa kũrĩa thibitarĩ nĩ ibangĩtwo ciĩna ndawa kwĩna ndagĩtarĩ so that's what leadership is about so tũgĩthiĩ into 22 reke andũ aitũ mambĩrĩrie gwĩciria ũguo reke mambĩrĩrie kuona atĩ andũ arĩa mararehe nĩo magĩrĩire gũkorwo kĩoneki na kũmatwara mbere koguo o rĩngĩ gũcokia ngatho mũno nĩ ũrĩa twĩtĩte na ndereti ĩno na at least gũtũhe opportunity atĩ tũkorwo atĩ nĩtũraranĩria na andũ a kũrĩa matũra nĩguo nĩ exactly 1 year gĩthurano 1 year today mwaka hua mũthakĩre mweri kenda nĩ mwaka hua thaa ta ici andũ makora-inĩ magĩthurana amwe magakorwo macindĩte nĩ icio nĩ thaa igĩrĩ Ngai atũige muoyo na andũ a Murang'a tũmeraga marĩme gũkũ nĩguo thengio Irungu Nyakera kuma kaunti ya Murang'a ũkĩte tũcira na nĩ twacira na nĩ ũhoro mũnene ndona na SMS njĩragwa gĩthĩnjiũka mũcire ũhoro wa youth mwena Joseph Kinyanjui niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire no mehe